nĩ ngatho nĩ twacokereria na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ ũrutĩri wa wĩra wa thirikari ikereka rĩa tũgũkorwo narĩo kwa ndagĩka oro nini ti nyingĩ mũno tondũ ngathĩti cikĩrĩ na maũndũ maingĩ ngwenda tũmũrĩke katuni gaitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũndũ gwĩtwo Mũthiora na Mbuthia gaka kena ĩrĩa yakirĩirwo iigii wawili kwa wawili na yerirwo nuhu nĩ to Ngai arakarĩte nĩ ndakũnina thĩna mbura itũ ndirakĩrĩ ya gũtũnina no nakĩrĩ yure no nĩ tũreharĩirie twĩta thirikari ndĩraria ta thirikari thirikari nĩ ĩreharĩirie we thirikari aca niĩ ndirĩ magĩkarĩ nĩo mahete hinya ũcio wa gwĩka okay no thirikari ndio tarĩ erĩ rĩu nĩ marakĩharĩirie katuni gaka tũteithie gũthathaũra tũteithieni ũrĩa kahana na ciugo cia eroreri mamenye tũrarĩrĩria kĩ yes reke ndĩmonie katuni kanyitio ũguo eni atĩ twĩna thabina na hau mbere twĩna kĩndũ kĩhana ta breakdown ĩragucia ĩrĩa nene kena karĩa kanini karagucia gĩkĩ kĩnene nĩkĩ tondũ maĩ nĩ magĩte gũkorwo me ma kũigana nĩgetha thabina ĩtware no niĩ wa mbere ngwenda gũcokia ngatho atĩ mbura ici nene cia gũthũkia ĩna matereba merĩ mena yero andũ aya mekĩrĩte jazi cia yero niĩ ndaugire o tene atĩ nĩ andũ a maheni nĩmo maheire mweke wa gũkorwo harĩa marĩ mokire magĩtũhenia tukĩingĩra boxi rĩu matũtwaraga ũrĩa makwenda maratwĩrire kũringana na information ĩrĩa mahetwo nĩ arĩa mahete wĩra atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna El Nino budget cirekwo mbia cirahũthĩka rĩu kũringana na predictions icio mbura ici citiurĩte koguo maheni mangĩ no marageria gũtwĩra atĩ no gũkura let's be patient cost of living ĩnyitanithĩtio na mbura ici ciagĩrĩirwo kura koguo tutikarĩre mũno tondũ mbura no ĩgwĩka atĩa gũkura gũkura irio no tũkoretwo twetereire mbura ĩno kuma gwĩciria mĩeri ĩtandatũ mĩthiru koguo captain na assistant captain wake aya a yellow nĩyo UDA maheni maya mao rĩu twagĩrĩirwo kũmaiga kando let us hold them to account for once angĩkorwo no nginya marie rĩu kuma kahinda gaka nĩ matwĩrage maũndũ mama okay thank you nĩathathora harĩ ndũ kuongerera Mbuthia nĩ kũnjĩrĩte ũgĩũka hĩndĩ ĩyo tũgĩikarire thĩ ndagĩka ĩmwe akĩnyua kahũa akĩnjĩra nĩ harĩ mbeca ciarekereirio mũno nyingĩ cia kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mbura ta ĩno na rĩu ndĩrenda akorwo agĩtũthathaũrĩra hau nĩ tondũ nĩma nĩ tũkĩrĩ mbeca na ndĩrarirwo nĩ gũcokio ikĩrute wĩra ũngĩ nĩ tondũ nĩ twetagĩrĩra nĩ gũkorwo na disaster nĩ twĩta bũrũri when it comes to disaster management nĩ tũkorwo tũrĩ makinya mamwe thutha tũkoragwo tũteharĩria so imagine nĩ mbeca nyingĩ irakĩigĩtwo nĩgetha ũndũ ta ũngĩhanĩka mbura ĩyo yamiunĩka ngwĩra ugĩte nĩ gũkiura nĩgetha twĩkorwo twĩ handũ hega mbeca icio nacio gũgwĩka atĩa mũndũ gwĩtwo Mũthiora auga nuhu aya erĩ maragucia thabina tondũ ndĩngĩtwara gũtirĩ na mbura but still nĩ kũrĩ mbeca cikĩheanĩtwo nĩ thirikari icio nacio atĩa Yame njuge atirĩrĩ handũ ndĩranyua gacai harĩa mwena wa Utawara ira hwaĩ he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mwangi nĩ wa Azimio arĩ wa Azimio no akĩmarũmbĩaga anjĩra atĩrĩrĩ thirikari ĩno itũ nĩ ya maheni biũ atĩ nginya ka promise kanini ta ka El Nino nĩraremwo nĩ kũdeliver gakiuga ndona gatuni na gatuni kau nĩgekwendete kũngenia tondũ ndona kwĩna captain erĩ mũkenu gũkena nĩ ũkenete kwĩna captain erĩ yes captain acio erĩ already nĩmeharĩrĩirie ũhoro wa El Nino na maga promise kwĩna El Nino na gũthiĩ ikinya rĩnene mũno mbere makahũthĩra mbeca cia gweterera El Nino na magaka nginya thabina
Niwe na nduri ona kiria kirangenia ni atiriri thabine no ri ni rendo withie no nginya riguthie no igutwarwo na mai kana mumikuru no nginya guthie na riu ri tondu already mbia ni kiri huthiriri ni na ndirauga atiri nikio kwambitie no horo ucio gauga atiri aria marite mbia cia El Nino marahoya utuko na muthenya kure nietha kure matigakorwo ni EACC tondu makorwo ni mekuoneka atiriri warokitire milioni 2 milioni 50 ahuthirie ciake tondu mekaga atiriri marokitaga milioni ta 3 magacoka makauga El Nino ni prolong irari nene gukira uria twiciragia kiongerera mbeca riu ri already ni mahuthirite pia icio na riu ni gucenjetie ni kirona magikururia mbeca iciraheanwo ni kinya cia kweheria andu guthamia andu kwarahaga andu macobangaga budget yao ikahetukio ni bunge okay yahetukio ri ore mukenda na mbia in county level okay ore mukenda ona mungiigwa mukwenja marima mari moka makaingira hau ri bata ni horo ucio ni muhetukio na no muhuthire mbia cia muingi no kiria giukaga ni atiri kwina data James nyingi muno tariu nuthia wakora county ni yaheana mbeca cia gutheria mitaro makarokete ta milioni ta 10 yes no makahuthira milioni 1 kana ona makahuthira nyingi makiria magacoka magatira atiriri El Nino ni athire muno gukira tweciragia tukihuthira mbeca over hau ni ndenda kurehe riu nikio already mbeca icio cia over ni huthire ni amu yao nikio marauga atiriri thabine no ri ona yarega guthi ni ithu tukumikururia nginya ime pointed to be ndutije miaka tuke ndiguthie to gutire ni na kuna undu ta wa El Nino ri a state of disaster yes nikoragwo declared na kwina crisis ya disaster ri uria guthiaga na mbere ni ati procurement procedures citifuatagwo tondu ikoragwo emergency koguo handu hatufuate channel iria yagiriire ri tuthiaga thoko tukagura kindu tugathie kwi Muthoni riu tutigwita Muthoni na Buthia no cio ngituone no rendia thogora uria wagiriire tuthiaga direct ukona thoko any single sourcing riu maundu maya mothe ni mekikite El Nino yaga kura andu ayo othe magirirwo kugirwo ndra history ndra thomete ati kwi boti cithondeketwo ikamba-ini ta imagine ikamba-ini ati riu metereire El Nino mena boti I can support that on ukurika hendiria kwaurire muno muthiera ni muririkanaga bathi ya andu ingi muno makuire ekuwetwo ni mai daraceke herio so I can imagine nima no undu cio no wikikira ithi muno he maundu maingi muno mangikwo andu magathondeka tuboti tukiria tutaro gaire gaiti mundu kana no gukiura date 24 yafagitwo date 15 thiko committee nyingi no yure turahoya mbura yure tondu mbura yaura ri nitugukuria irio yes no ungumania uria watachetwo thini wondo yo takwa njira atiriri ona itata nukuroraga ukona nyoni kuri nyoni ciombukaga ukona ni gukura riera kirugari ukaigua kirugari gutire dalili no turakihoya na ni thabina marakuria ni mundu mundu na iguru ni kuonania haria bururi witu ri ati twahuthirie maundu riu nginya Ngai ni ara intervene directly riu ndaratumana ndahuthira met kira makiani ati ni kuigua kwi andu ma already evicted kuria maikaraga magatwarwo handu hangi higher ground batiga ni nduri tukirora ndari ndurikiri no githiti wega uguo nyingi tondu agikonera hanikire ikiure gwiciria na aria mabati kwamba kuikio ritho kiara ni aya the Met department aya guthuthuria riera tondu for instance kungiraurire na gukona iku no no ndio tungikaira haha tukimurika thirikari niguo so I feel probably ni turaki overdo ire
ndendaga nirahoyaga Ngai muno guthii undu ta ucio kwage kura El Nino ni ule no ndikauga El Nino nigetha tuhote ku unmask maundu maria tugaga atiriri corruption thini wa bururi wa Kenya ri ni fataire gwikirwo ngina grade A ati tuthiete muno tukoragwo tukihoya Ngai gwikike kaundu koru nigetha twikire bia mihuko kwa aririkana hindi ya COVID-19 andu mariaga mbeca ngina donation ukaiguaga donation irahetwo Kenya no iranyitirwo mwaka-ini wa Kenya na Tanzania thiite kwendio riu horo wa El Nino ri na kaida na igua handu metereire ku El Nino rero ni roka mone uria mekura na kana mekuria kindu kugo ndirahoyaga Ngai koro El Nino no igithie ku happen uguo rugame nigetha andu already mahuthirite makorwo me exposed matuike exposed ni horo mwega muno na nina no biatiriri uria waiguire Ibrahim werwo tiga guthinja kana riu ndora ndakurehera riu Ngai nake ni acoketie ihoya riakwa riu twetere tuone riu ni IECC ugicokia ihoya na president na munini wake mena iburi metereire mbura no no riũa rĩakanĩte kwĩna thĩna twetereire he andũ makarĩmwo nĩ gũcokia ciũria oko IECC no ihote tondũ nĩkuonanagia rimwe nĩ magaga kũruta responsibility yao wega korwo no mahote kũruta responsibility yao wega kuma rĩu nginya tarĩu the future he andũ aingĩ mũno sana magavana na andu anene muno the revolution magiremwo ni gucokia ciuria atiriri niwe mbezete mbeca cia muingĩ tondu twabanga horo wa milioni 10 milioni 40 iraga niki tondu mundu angikiuga atiriri oguo muthi uria kugite atiriri uhoro wa crisis ndiragwo naguo uria woka ona ngihota gutumira mbeca nyingi gukira uria fataire ri it's no problem fata ni wahota gukaunta crisis iyo na wa mitoria njugi atiriri devolution na kwa saona ni ndikumulika acio mena meri kana maragucia kumulika andu aria me in the devolution aria mahetwo mbeca aria marahuthira mbeca in the devolved units nimonanitie witangi wa mbeca muno muthenya ungi ndĩrĩroragira ka video gavana ni umwe no afuatitwo ni ngari cia county ta 30 ati mathi kuhingura kirathi kana na nduthi cigana ona escort na ngari icio cia county cinyuaga maguta no tondu riu makiri ithabu-inĩ rĩa allowance na nĩ mahuthĩrĩte mũtaratara ũrĩa mwega rĩ matingĩkĩnyitwo matingĩũrio no ko no makorwo na ngoro ya kũiguĩra arĩa marutaga igoti itha rĩ escort ta icio nene rĩ cia gavana rĩ handũ andũ angĩ makorwo makĩruta wĩra ũngĩ rĩ mũra escort gavana mũgaitanga mbeca cia andũ wanyita rĩu ko no mahote ku unmask tondu haria matingĩnyitwo tondu marahuthira watho na nĩ marathio wega na me watho-inĩ no haha maroka maga prepare for El Nino magacoka makaikia tondu by the way na mũndũ no aigue guo igweta ndĩna interest no horo icio ndire ndaiguire niĩ hakwa andũ arĩa matũmire jecirie nĩ kũraiywo mbeca cia El Nino nĩ IECC makiuga makũmũrĩka some counties uria mara procure na uria na njira iria marahuthira na tenders kuoneketa kwina corruption no kwina witangiki munene muno wa mbeca na ni uru muno ihinda tariri economy itu njuru uguo ugakoraga ati president no nginya abidirwo arugamie foreign travels cia some of ministers nake na andu aria mara na PS na andu aria me ministry ni maramba kunyihanyihirio nginya delegation no wacoka devolved unit tondu bia ni cia county ri acio no marahuthira uria makwenda kono mafuate makinya maria makinyitwo ni thirikari nene kwa kurehe witangiki mbeca na wici wa mbeca cia nduri
natuhote guteithika hĩndĩ icio. Okay, thank you. Gaka ni katuni kega muno gucia mwaka uyu gaka hari tukatuni tuothe tukagira moko-ini makwa every day. Gaka ni kahotana indo twetha bina thĩinĩ tuingĩrĩte to nĩ ona nĩtwehariirie munene wa bũrũri rĩ nĩ akoretwo agĩtũhenia maheni me ma type nyingĩ kwĩ hĩndĩ mũndũ angĩhenania tondũ arenda kũheana kũrehe spirit of optimism na kwĩ hĩndĩ mũndũ angĩhenania kũmislead. Munene wa bũrũri wa Kenya rĩ William Samoei Ruto akoretwo agĩtũhenia gũtũmislead. Kahinda gaka rĩ kũringana nake oĩ atĩ nĩ tũgwĩtĩkia nĩ gũkura koguo tũkorwo twĩ patient tũtikorie ciũria no Ngai rĩ nĩ akũmũ expose. Ũngĩdwell maheni-inĩ wĩta mũnene rĩ andũ arĩa othe ũkoragwo ũrũgamĩrĩire macenjagia magatuĩka andũ wicked. Koguo hangĩkorwo atĩ we nĩ arona hinya ena ũhoti wa gũtũhenia ithuĩ rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma arĩa arũgamĩrĩire mangĩonake kũmũhenia. Augire atĩ cabinet secretaries arĩa mararutanithia wĩra nao rĩ ti competent enough. Kwĩna amwe nginya matoĩ wĩra wao. Rĩu we nĩwe mũnene wao na acio nĩ anene ya arĩa merĩgĩrĩire mamahe information ũndũ ũkoniĩ mbura na trends ya bũrũri. Rĩu korwo we nĩ aratũhenia rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ndakahenio nake. What goes round comes around. Rĩu this is egg in face he mũnene wa bũrũri. Mahoya maria marabanga magoka next year we are supposed to not even pray about receiving blessings but repentance as a nation. Though we have dwelt so much in falsehoods, it's now turning against us. Haha ndĩrakwĩra atĩ ũndũ wa El Nino God is intervening directly atagũtũmana na mbura nĩwe mũria haha tũngĩka ũndũ na tũngĩenda atĩa hati haki tũngĩheana yure kana yage ũmani ũkuonekana. Haya tũgĩetereire anyway kaũndũ kega mũno na katuni kega mũno nĩ kĩrĩa gĩgũthekagia rĩ tondũ ndĩrona mũthekete nĩ iburi mũndũ gwĩtwo president aretĩkia ũrĩa nyitĩte guoko kũmwe kũratwara gũkũ kinyitĩte iburi nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa kũgũthana ndaretĩkia nĩ riũa arota na iburi irakuja no ndĩkura ĩno rĩ ĩkura ya kawaida na tũcokie ngatho EACC erute wĩra wayo na andũ mahande. Haya hari horo ngĩguonete uma ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ pulautiko thĩinĩ ĩkugaga ũhoro wĩgiĩ banks battle to recover the bad debt. Mabengi na mathirĩ tũtikariganĩrwo ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩkomba na nyitithania na opinion uma ngathĩti-inĩ ĩno rĩ ya The Daily Nation ĩrauga atĩrĩrĩ protect loan guarantors. Ũyũ nĩ ũhoro tũtangĩriganĩrwo nĩ tuonaga andũ rĩrĩa marenda ngombo imeragwo korona muthiora kurugamirire korona bugiere ta brother yako igurire next of kin na maundu so and so Nerure ni marina mathina ngathiti rauga a proposed law that seeks to protect loan guarantors. A proposed law that seeks to protect loan guarantors is long overdue. Many people's lives have been wrecked simply because they were kind enough to help others secure loans. Nerume koraga giteregereine ndego gigita giteregereine kiana manyitĩtwo ngingo no nĩ kwenda menda gũteithia andũ na ndiwe guo magĩgunĩka atĩa we mathabu mũtiũranagwo mũrĩ ndogo mũno mũndũ gwĩtwo Buthia nake mũthiora nĩ njũĩ watho naguo ũkoragwo wethago-inĩ gake no ũtongoria koguo tũteithĩrĩrie haha nake nĩ njũĩ harĩ ũndũ angĩongerera tondũ aya nĩ andũ mateithagia andũ ũkaigua mũthoni no ũrũgamĩte guarantor wakwa ngĩoya rũni na ngakĩhotha ngarũgama but am I protected niĩ ndĩ ta guarantor? Protection nĩ ũndũ wa bata mũno ũngĩhe mũndũ wĩtagwo guarantor tondũ first thing nĩ atĩ harati from goodwill na sana ona hatirĩ kĩndũ ma benefitaga na rũni rũrũ roya no the dire consequences ciaku cia kũrega kũrĩha rũni rĩ nĩcio cimakoraga ũkaigua nĩ gũtahwo nginya indo ciaku tondũ mũndũ ũrĩa wakombire mbeca na rĩtwa rĩaku rĩ
ĩrĩa ĩtĩkĩra kũrĩha na njuge ta thaa ici ũguo rĩ advice mũndũ in a serious loan ndũgetĩkĩre gũtuĩka guarantor because we are living in a very sophisticated economic time ati ũgĩkomba mbeca cia kwambia biacara kana gwĩka ũrĩa ũreka chances cigũrũ atĩ mbeca icio no cirĩge gũcoka ndĩroragĩra mũndũ akiuga ndoire rũni ngĩgũra mũgũnda kuma voko na ngĩaka a whole 6 million loan now has been amenyang'anywa shamba na the whole house iko chini okorwo warĩ mũndũ guarantor wa mũndũ ta ũcio kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũcio woe serenity nĩ athiĩ depression na onawe mwenyewe nĩũrona atĩrĩrĩ ndangĩhota ku afford kũrĩha the 6 million rĩu nĩwe ũcokagĩrĩrwo nĩ mũrigo ũcio tondũ we nĩwe wacainire atĩrĩrĩ ũyũ nĩ akarĩha mbia na korwo ndakarĩha nĩ ũgatuĩka reliable ũhoro-inĩ ũcio njuge kũ-protect andũ acio is the best thing that we can do as a country nĩgetha maheo rights ciao onao kwĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio angĩrega kũrĩha rĩ ndũrĩ rĩraya ya rũni tondũ rũni rĩu ti woire na ndũbataire kũũrio ciũria we ũbataire in fact ona tũngĩtua kũma-protect wega biũ nĩ atĩ the worst that can happen nĩ ene rũni moke makwĩre mũndũ waku nĩ aregire kũrĩha rũni ũrenda atĩa mwere makinya marĩa mũkwenda no ti atĩ niĩ njũkagĩrĩrwo nĩ mũrigo wake arĩkia kwaga kũrĩha rũni. That is what I can say. Okay, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Mũthĩra ndĩrona already arĩ thĩinĩ wa business ĩyo business pull out ũhoro wĩgiĩ mabengi na no ũnyitithanie na ũhoro na no twambĩrĩrie na ũyũ naguo yes akwarĩ nĩ atĩ nĩgetha bũrũri ũkũre no nginya andũ methe ngombo nĩ mabata marũni credit is very important tondũ ĩkoragwo ta steroid hangĩkorwo ngĩrakũrire at a rate of 5% wĩna resources ciaku ũngĩona mbia ingĩ cia kuma na njarĩ ĩyo ĩgũkũra na a multiple of 5%. Koguo debt is very important na tondũ aingĩ itũ matirĩ assets cia kũigĩrĩra ta collateral rĩ tũnyitanaga tũkahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ta social capital ũke Muthoni ũndũgamĩrĩre nyone mbia icio ndĩteithie rĩu ũrĩa aingĩ magaga gwĩka rĩ nĩ kũmenyana atĩ Muthoni nĩ mũndũ ũhana atĩa ndamũrũgamĩrĩra rĩ kwĩ hĩndĩ akandũga koguo we take it lightly ngatuĩka guarantor wa mũndũ njũĩ no andunye koguo maingĩ ithuĩ tuoyaga tũheanaga signatures itũ ta guarantors nĩ ithuĩ tũhũthagia maũndũ atĩ nĩ twekora rĩu twĩ colleagues twĩ workmates kũrĩa tũrutaga wĩra tũtioaine kĩrĩa gĩatũrehe hamwe rĩ nĩ wĩra no gwakinya hwainĩ o mũndũ kana wĩkaga atĩa na kũu no ndakũrehera form ndakũhoya ũtuĩke guarantor wakwa wa saina no na ntagũthia ũndũ ũcio hau nĩho twĩhagia koguo niĩ ndĩ ta an ex-banker ndirona ta bengi cirahĩtia gũgũkora no kire ũgĩtwĩra tũhe ng'ania rũni ng'ania nĩ aremetwo kũrĩha we wamũrũgamĩrĩire atĩ ndakana remwo kũrĩha koguo tũhe mbia icio bengi citirahĩtia tondũ cihũthagĩra watho na official everything is documented tondũ niĩ nĩ ngũrũgamĩrĩra mbuthia nĩ ndĩmũĩ na aheo mbia na eteithie ndĩronire rĩrĩ ana wega rĩngĩ go shed light on this nĩ ndĩronire ma-improvete kaũndũ keho no nĩ SACCOs thĩinĩ wa SACCO ndandĩka Mũthĩra ta guarantor wakwa nĩ tuge ndĩrenda rũni tuge rwa mirioni no nginya mone Mũthĩra ena mirioni ĩyo bengi nĩgetha heo nĩgetha kũngĩgatuĩka Muthoni ndakarĩha mirioni ĩno makagĩra ĩyo yakwa so no nginya mbeca ici ndĩroya ngombo ikweri mũigana wa mbeca iria guarantor wakwa imatch
na garanta wakwa nacio na nĩ wega nigetha riria uka default ire ni ndigataho ati thukanirwo ni maundu biu tondu loan ni teithagia muno koguo tutigathukie undu uyu andu matigugitigira kurugamirira tondu niguo aya marauga atiriri many people lives have been wrecked simply because they were kind enough to help to secure loans neguteithia na niuga ni teithagia ni tondu ni ta steroids twanyita wega muno ciugo icio ni cia kuhura njeki kaundu karia wenda gwika eni isi ne bia yes bia still feelings na emotions koguo if you are kind enough to help menya ati ni ukariha there will be consequences yes koguo teithia mundu uria ungiteithika kwere mwe maundu mathukaga mundu ni araigite biashara iragwa no denagwa tondu wake kwenda iragwire tondu climate dynamic a chance no when it comes to money we must be rational tugateithie mundu tondu ni uramuonera tha niguo andu ni mathondeke ma welfare mundu na thina ri agacangirwo akeherera thina ucio no hoka bia cia kuruta wira rugamirira mundu oi bia icio ndagustwara kundu kungi thank you wacira ta mugikuyu karenya muko na ciringi ndio cio bia itire emotions na feelings harundu tungiongerera ino nayo igi fegi wauga undu tungiongerera ni ati mwaka uyu ri level ya non-performing loans ithiete ikiongererekaga ati January yajirie 496 billion oh yes 6 months later 586 billion o mweri ithiete uguo ni kuonania ati bia iria andu marakomba matirahota guciriha as expected and that goes to confirm the harsh economic climate area Kenya makoretwo makigerera oh yes biashara itiraruta wira biashara itiraruta wira cost of living neyo kabuni niko downsize the government needs to implement the policies they say they would to support the economy todo bottom up yari maundu mekiatia maume ahoguo mathie na hau uguo no kiria kirathie na hau ri ni cost of living turikania kora yona ni jebuthia mari ho magitwira uguo buthia ni muthirikari na ni amuno mamenyete gwituenia haha gatagati-ini na iguru ukiuga atia buthia tondu turathomerwo yes bottom up ya haha ni non performing loans ime embrace bottom up kabisa reke buthia twaririe tondu riri kuringana na uguo muthio ratariria andu matirahota kuriha maroon biashara itirandu wega ona aria mangiona ciringi mabangite rihage loan nicirerekerio nda tondu thaici ni hand to mouth ni kuria koguo nikiona bururi utari uguo what happened kuma bottom to upper to up mundu rajiraga atiriri ndiko cititariria goikara gukeragwo ati maundu no marathi wega ajira kila mundu thaici ni arataxwo ona elnino turahetwo ni muno ni ngai irahurwo igoti iro kapura ya kawaida jugi atiriri twari na haha muthoni na muthiora tukiuga ati nitubataire kurora economic model area turahũthĩra as a country before we focus on it kumi embrace na kumikira maundu maitu ture kana ni work for a developing country kana iwakaga for a already developed country idio tukiuga ri thaici turahũthĩra area itagwo bottom up na ni ra prove ati ndirawaki for a developing country for example ngukuhe example ya article iraungire ira oh yes iraungire andu aria maraiga biashara ri na investors ri mara prefer guthie Tanzania gukira Kenya our neighbors of which
kuma tene kumahira twagire wiyathire Kenya ikoragwo i hub ya East African economic activities ithu ni gituko tuthiete na mbere muno handu ha gutwara economy itu na mbere ri turacokia na thutha ugakora non-performing loans oguga non-performing loans no ginya todo biashara citu citirathira ivu ni hurirwo magoti muno ni policies cia thirikari na thina na munene ni atiriri cost of living ina thiri thiaga iguru uguo koraga atiriri thengia ya kuona hathara na biashara citu ri ngina gia kuria kira turagura ri kina goro kindu kingiri ni turemetwo ni stabilize currency itu ya Kenya ugakora irathie kidivalue taga na umenye urira divalue nugo turagura indogoro todo ikoro dore mwe ira turamegura ga ciringi 156 dore mwe kumaanisha ko ni maguta turagura nayo turagura goro tiati todo maguta ni marabatira ni todo ciringi tunecokete ri tukagura goro no ria turagura goro ri nago tukadi guku goro ugacoka ugakora mafegi arudiro ni ira mafegi makiambatĩria interest marũni maria twakomba taici agasikinyita 17% interest ati wakomba ciringi 1,000 ucokie na ciringi 175 anyita ugakiona riu ku thrive in such an economy ni undu murito muno na reke ngwire na ndagwita hangi gathiriri tiati kuongerera magoti nikuo kuongerera tiati kuongerera percentage ya taxation tondu he mundu gagatu tax 6% kata 6 akamitwara 10 ati nigetha ongerera igoti tukona bia liquid money gutithiaga uguo guthiaga atiriri tikumaanisha ongerera percentage ni ongerera igoti he statistic ya last week ati thirikari ya Kenya revenue ni cokete the mundu ya magoti kuringana na uria mabataire kurihaguo tondu riri handu ha kuongerera percentage ya igoti ri nikaba ubiongerera andu aingi aria mararuta igoti ri marihage mari aingi gukira mundu umwe ri umuongerera igoti riria abataire kuriha gitumi ni giki tondu wa muongerera igoti ni nene ri ahijaga biashara gacoka kando exactly ukirihwo ni acio marakuriha Nairobi ri that is the picture ogethi Nairobi the upper side of town ndio ni muthiete biashara iria nyingi ni kuhingo hingito na cia hingori stirahingo ndu magaikara marekira indo cia trailer magathie na such in other country kuria mangihota guthrive as a country as a business na in the next 6 months he kambuni cigweta muno Kenya zaigire cia heana tumatamati ni cigukorwo cigithamia services ciao kuma huko Kenya cithi into neighboring countries hado ha tukorwo tugithi na mbere as a country ni gucoka turacoka na ni uru muno atongoria aria tuhete gitio a bururi wa Kenya aingi ao nginya mathomete gutukira makirugama makoya kamera makauga ati we have stabilized our economy that is a pure lie tondu riri tutirahota guthrive na country biashara citirathi na mbere gobo no kuongerereka maguta no kuhamba muturire no kuhamba na riri mundu uyu weragwo mundu wa chini no gutetara ateta na riri na thina uria munene ni atirire uguo muthio rauga tura handu ha kuheo mari akuriri tura exchange ro na hope ati uguikara muthi ukiragwo rucio ni rwega no mahetia maria twikiriri tutiambire go verify kana model ira turatumira tutanamba kumitumira ri kana ni njega ya developing country kana ni ya developed country ijuga atiriri I am a big follower of David Day, main economic advisor of the president. Ogera behavior ya kere taisha yoga economy ya Kenya ya ICU kumaanisha atiriri haria twamikorire ri ni gucokera cokana the last thing ya atiriri no turenderio hope na atongoria acio makauga atiriri ati turathi na mbere na guka wega na ni gucoka turacoka na thutha nike ngwire na performance date icio na ri no ciguthi na mbere na gucoka na ciguthi na mbere na kuongerereka tariu hau ona ga trend line ungitwa gucora line cirathio ciguthi cithiete tungia kugarurira twirani atiriri riu ri model no ndiraruta wira tondu riri haya
no aheana hustler fund. Yes. Aya statistics icio ciraheanwo cia hustler fund ni draw out ati he andu marahota kuriha makioyaga makirihaga. You can doubt tondu Kenyans mara operate from hand to mouth. Ona matiaruta biashara na biacio marakomba magiciriaga. Aria maranyitana kibiashara ndio cia nĩ nyingĩ ũguo cia kũruta biacara iria ciheanagwo nĩ hustler. Aria maranyitana magakomba cia biashara biashara iyo ndingĩhota go sustain rũni rwa hustler. Okora atiriri nginya maruni matũroya rĩ nikio ngwambĩte kuga atiriri icio okorwo wĩ guaranteed no igwa mũthio ũrauga atiriri guarantor kana horo haroni na mbeca still emotions ndugakorwo ati ni uraiguaga ategetha uthi woithia magoi ni hinya muno tha ici mundu ku university bururi-ini uyu witu akona kindu tondu taru ni ndona ati andu a barabara ni marauga ni mekuongerera levy road spare Kenyans the pain of road levy no menye road levy irongererwo maguta-ini of which ni kumaanisha atiri maguta meguthi na mbere magikara atia na ndimeraga atiri andu aya atongoria aya itu nitumendete no kiria twikaga ri ithuĩ ni ithuĩ tũricivaga ciĩtagwo dire consequence ati maguta president ndari ekira ngari yake maguta wambe umenye uguo we ni we urikiraga na president ndakariha ngari maguta ati aume haha haria ekiragirwo buri ona MP wanyu ekiragirwo mundu ucio yuka gukwira ati bururi no urathi na mbere ambe wiruria atiri urathi na mbere na tuzairiko tondu he haria twakinyire tukiuga atiriri ithu twa supportire the president egire na we are very proud tondu ni akikirire no riu ri twacokire tugituika riu andu riu twacokire tugituika under him ndithi wothe andu azimio na Kenya kwanza riu ni kurora atiriri maundu maria mareko ni thirikari ri kurathi atia kana ni maratutwara na mbere kana ni gucokia na thutha ni hakwa drafil. It's like we have given I am giving up on this economic model kwa sababu ona ukira gwati ni tuguthie kana uria wiguaga Moses yakira Israeli ni turathi kana ni ame tuguaga baba akira Kenya turathi kana ameraga magithiaga no ti ati membiciria kimeraga tu ni tugukinya kana ni ameraga mage ndio agikora turera na ni tuguthio na tutiturambia na thina munene ni ati ni gucoka turacoka na thuthari hihi no turathie wega tutirathie wega so ni model ina thina ya tongoria yes ni model ina thina na ithu twa focus ithuothe model wea tukimaitirira ideas citu kumbe model we no ri ndenge work for a developing country. Okay, wow, thank you muno, very good insight mundu gwitwo Buthia kaundu kahuthu maundu meri wa mbere model ino ri ndekitwo experiment kundu kungi ikoneka ati no irute wira first mistake ya keriri captains aria Ruto asagurire mamuteithie ku implement model iyo neo cabinet yake na David D araria mitharo na uria kurekeka uyu Buthia arauga arumagirira na aronania model AICU riu ucio kwanza ri nitwambe tumfungie kwa box tutue dariho tondu weri ari ta consultant Ruto athire akimwira tuhe model akimahe experimental model o makioya kogo responsibility ena Ruto wa mbere the model ena thina aya wakeri timu iria Ruto asagurire implement model eo. It was a very uninspiring cabinet andu matari mekodu uikaine warora kuma uginyao ona Kithure Kindiki uria kuratwika ruta wira mwega muno ndari na experience ya doketeo aheirwo wathie Aisha Jumwa uthie Moses Kuria na guku wethe andu ayo atire mundu wari na track record ya kugate investor ngirora ri no ni ati bururi uyu he handu urathie na mbere kogo the model is wrong and the people to make the model work are also not a great fit
support 100 hari mundu ranjiraga uria thirikari ya Kibaki yarutire wira na it is true turirikana mundu gwitwo Kibaki no tukiaria arauga atiriri why don't we talk about team area yari na Kibaki tiru tukiona utongoria wa Kibaki we also look at the team yes nigetha turore utongoria ucio ndirona nima he also had a very good team, a great team. Ado ginya wabere, you wouldn't doubt their patriotic credentials. No arora cabinet eno ya Ruto. Ate 3 months into government, maguraga properties ya mamilioni. Age makawura machopa. Meri tato. Karibu aya karea kai matoi wero rea we wagiriro kuruto. Kogo a team is what makes all the difference. Todo wita mutongoria ndungihota gwika maundu mothe. We wagiriro okuheana clarity ya vision ya uria andu magirirwo gwika. Nima. And on that our president let us down. We arorire politics makiria ma gutwarithia bururi na mbere. Ni kuri a politician and a leader. Technocrats, sorry. Technocrats yes. Politicians. Eni na ni hari udungi, ni hari leader na ni hari politician. Ruto kiria oi ni siasa. Nikiogoka atohenie, umuthi atutwareo, rucio atutwareo, and we don't question. He's gifted. He has the charisma. But we have a nation to run, and that calls for a leader, which he is not. Uria we ariniati ni akota commercial ado. We arorire muno usida githurano. No gutwarithia Kenya na mbere ake assume that will just happen. Kibaki dare mundu wa oneke kodu guothe. No, he had an agenda, he had a plan. Ruto atuhenirie ati ena plan. But the truth is he didn't have a plan. Kibaki are na plan. No na dami aragiriria. Eni. We owe tuona tofauti. But I still feel ona Ruto are a politician. Twagikoro aya timamurigishirie riu nao. Ugane a team manyitanire othe. Etondo nitrenda amenye uhoro wigie model ino ndiraruta wira. Na ngikwa ndarona ri, don't you think the team area hakuhi nake ni kumuonithia uguo? A chain is as strong as its weakest link. Ate nyororo hinya wayo we haria weakest. Ndagutariria ndakwira ati timu ino ethiurukite Ruto ri ona wetha ku you will not find a strength. So the chain is almost weak at every link. Kogo agiriro kupose auge we can reboot asejie maudo mothe economic advisors eke amendments beni wa cabinet asejanie maudo na tirisha foteno arekire arehe adu makumurutira wira uria kwagirire no twathie na mbere uturi our economy will stall. Todo haria turire we are in the decaying phase. Drastic action needs to be taken now rather than later. Todo ena period ya miaka 5 and it is unfortunate for me to have to say this, but our president is working very hard to not be re-elected. Okay, thank you. Nitwathikiriria mundu gwitwo Muthiera na ni thank you muno mundu gwitwo Muthiera Buthia. Todo ukoretwo ugitetera agenda cia thirikari reke ndemirie guo, and especially murutire wa wira wa thirikari kuma day 1 twambaniririe nawe tabarira-ini ino nigure twakinya handu ndirona miaku ni aruga mwena-ini uyu wa kuonania tutierekeire in the right direction. Ni harakinyirio urona agaru tutire hamwe ndaguthikiriria ndirona njugaga atiriri finance bill wa meteteire muno na niwona nagio ri kuruta wira Muthiera ni kuririkana muno, but he is a pragmatic leader and I like that about him muno no ni hakinyete handu ri ukona nima reality ri ni reality versus kiria ki mafuku-ini njuge atiriri nditetagira
thirikari data ndarika hindi ya tawa metaga parrots yes ati gwerwo kaundu na hau goka njigite niguo nindika roraga na bado gathoma environment yani njiraga andu atiri I am not an employee of the government neither am I put in place kutetera thirikari kuria mekauru ri njugaga atia mekauru na kondi he posted ekirite Facebook last year wathurano cabinet njuga atiriri ukiringithania leadership ya Tony ndagerekanagia President Ruto na President Kibaki no njuga ukiringithania cabinet ya President Kibaki na President Ruto ni tiganite muno kwa sababu President Ruto ri arehete President Kibaki ri ari na cabinet full of specialists haria mundu strong na haria interest ciake wonaga ciri tondu he mundu wonaga mundu ucio ni endete horo wa mititu na wanyama pori na ki na ni athomeire horo ucio ena information, a lot of information about it na hena mundu uyu horo wa tourism na stuff warora cabinet ya Kibaki ri sometimes ona marito maria mane magu cabinet icio nduru wa maigua handu in the scene of politics no andu acio ni mokaga na one of the greatest legacies ya President Kibaki ni ati ni adelegataga duties to those professionals tondu tugikorwo i muthiji wa ng'ombe na nowe murimi na nowe uratega thamaki na nowe uri wa biashara ni akuragia atiri uhoro ucio thio concept cabinet minister fulani niwe uria kukurathi na mbere itono wina information no ungirigithania na thirikari no twina yo muthi is very different todo agikorwo gina president ni araumira king'ang'a-ini akauga some of you don't know what is happening in your respective documents ati muti uria mufataire gwika na muti nginya uria mwena information ni nginya ukirera dinayo na nyu mufataire uko mukeni advice koguo ri hau ni twambire tukigwa 100% hau ni ko njuge no ni wega kuga atiriri tuhanda ahandi tari ko mariwadi andu aria marutaga na thirikari of which ni ko gamble between achieving your dream na being re-elected tondu riu no re-electwo ugitwarithia bururi na mbere wega na no re-electwo ugizigatira regional balance riu njuge atiriri as a president niwe ekire mathabu make to me personally I think adola marigiceirie president acio nio maraturete down as an economy njuge atiriri abunge ya metaga parrots na some of them I know them and they are friends anaone majui metaga parrots todo where camera ugi ati ni trust stabilize the economy who are you lying to vini tuura kurathi na ground reality vini tu hado ono tu yuria mugwika as a government go stabilize it tia gutwira ni mu stabilize it because we are part of it ni jugire Muthoni uga ta thirikari ni turebangite ni ufataire kuga ta Kenya ni turebangite because we are under the president na ni me thirikari ni vini kumarora maundu meka mega ri tukauga ni but we need to want the president acknowledge the universal health care it's a good thing to the club tukora ohoro magi ma theft na corruption tugeka atia tugakemea kwa sababu tutiri haha na interests ya ati kutuka parrots ati kaundu kagambona hau tugoka tugambe ona nyuci ono iragambirirwo tondu nirarikia mihuko ya Kenya nigetha mahote kume sustain na kumatirira so yatende horirwo makofi no wa ta example ikite atiriri andu ma understand UHCA ni advantages nyingi gukira NHIF irari hau mbere tondu ino era contribute kurikana na uria mundu angihota na hoti wa contribute na icoka cia bia yes na the best thing ni atiriri some of them the most poor
andu acio mari koragwo mari contributagirwo ni thirikari na aria mena hoti munini ri mari contributaga ciringi 300 no aria me underpayment mari contributaga 2.75 tukihota ku achieve uhoro wa health as a country tukorwo tukinyite makinya manene muno no ametariria wega no ri niki turatuma tuone project imwe ta ciambiririo ta irathi kibibia gaturu I felt NHIF yari njega no mutwarithirie wa na mbere ni kuririkana ni ruhonge ruhutitio muno ni ungumania did we have to come up with a new project rather than kwamba guthondeka area itondu oko ni kurihira uyu wa thiri no area ngira kiongereirwo kaundu no riu ni ta turamumina kindu giothe kirari gutweherio twambie mukenya akari ni tu confused ona ithuĩ kiria kiratuma model no njeru yoneke tari njurure ni ati yukite thutha wa thirikari ku target payslip ya mukenya uria ukoretwo akiruta igoti already housing levy fund kireho na taxes isiige tuige eni afuru twacoka twarikiriria na kuongerera NHIF tondu mbere-ini ri retirari ti hanini no kuringana na proposal ya riu andu maririhaga nyingi nigetha tuhote gukua aria matari no hoti no the model is better than what we had before ni gukorwo as in the coverage tuongereirie guteithia mundu uyu murwaru utari hoti reke tunyite maundu maya meri nie ngirehwo mucara ri no ngoreirie kurihira mbuthia utamukagira mucara nigetha onake akarigitwo kana no ngoreirie kurihaga thirikari magoti you know there are two things haha record na ritho ria mbuthia tondari wira no in the real sense nie migoti thirariha waria wega muno na uria wauga wa mbere ri iyo niyo approach ya thirikari ria ngocagurire ati Ruto hakiri ciake simwiraga uyu wina kio ri ni atunyo tuhe uri utari ni uraririkana hustlers versus dynasty iyo niyo ikoretwo approach yake which is wrong todo ithuothe twagirirwo gukorwo tukiruta magoti nigetha thirikari ituhe services riu nikio every time metha bia ciage macokaga he uria wina kanyamu ucio nowe hutagio but the truth is a society is supposed to take care of all its members aria matari wira kana hotire tutiagirirwo kumateania tondu aingi ao ti wendi wao makorwo mahana uguo nima no thirikari agirirwo no muona nati kwaria urwo na niti wendi wakwa makorwo mahana uguo niguo no riu tindu mahana uguo riu we and we have to move forward no ginya twike kaundu ga gwika atia kumateithia tondu burden iyo ri ni itu ithuothe riria kurwara na ndari na insurance cover no ithu tugwitwo tucange nigetha ateithike koguo thirikari yarehe undu ungiteithia riu ri ni agirirwo kuheo support no uria twagirirwo kuria ni ati NHIF ni koretwo na ungumania munene muno ni uraririkana cases cigiko cia uria a junior officer in NHIF agurite ma property ginya athiaga na chopa na cirocio ginya umuthi uyu nduri warika ona kuri andu matunyirwo mbeca kuria Meru na kandi cia NHIF karutwo mbia nyingi bado na kwi munene wa NHIF aga racokirio wira kindu ta kiu kesi ria rari nayo ireherio riu uria twagirirwo kuria ni ati under the new model niguo gukorwo kwina tight measures ya ku ensure ati mbia citikura ni ndirathikio na tondu tura introduce uguo kimchezo no ndamuthikiria ngona haya kumbe ni kindu kine ndore ndionaga UNHC ri kaundu ikariririo tore mundu angiuka uge fareno ni thonde no ndaigwa mukiaria ngarigo haya igite ni kindu kira introduce go kindu very serious uguo mchezo uria muthioroga ni atirire tura introduce re UHC iriria turakoretwo twa introduce ori nyingi kwi
haria ingiuga unnecessary taxation Yeah. no hene ge serious yero kire na it's not a taxation per se ni kindu ta insurance ni fund a certain fund juga atiriri onaya mara mena payslip play matiri immune ati matigirwara no marware na makwasa marore gina chronic diseases the best thing that I will president yogani atiriri gina cancer patients na wao koroma magifanduni the UHC inaroka adu aria mena gina chronic diseases because gatiriri tita tax pass ni tago pull trap risk hamwe inye mwina bia nyingi ni mwina tunini na aria matari na no wega kwikira tondu riri ona thirikari gikoreta ina UHC no ri no wende gukorwo ina certain insurance tondu nukaga by the way ndu areherwo bill ya thirikari ukona ni nginya na ria kindu na ona wina payslip ya yes ugakorwo ndungihota gwika atia kuriha ngiri icio nyingi koguo ona wina payslip ri nduri immune ati ndungirwara na wina cio nduriri nduri hodi koguo it's a big thing it's a big thing no hayerokite irokire hindi ria turakoretwo twina irrelevant taxation cia gutu exhaust no ruwi no raga gutukenia ironeka ta ijuru no it's one of the best things haya ni tukaririria hindi ingi tondu ndivyo ukihutia horo wa president araugire arwaru a cancer na ukuga na gwika indo cigire ni irarehaniriria tondu mwaka umwe muhituku ni twerirwo maundu ro maingi na ni maratuma igwe andu makimegena tondu ni meugirwo no gwikwo matirimeko ene tugukirora macio funding model tutina mihutia no ni maundu nake anirire still president na nirona uria marehete thina irero ni very costly na riu kinya kwina lobby groups matarenda koguo kuga ni raithi no gwika nikuo kurarehe thina na karibu sana tukirikiria mundu gwitwo Umuthiora na Buthia yes he undu president withu aragwetete na ndagwetana githweri ni njui no ndwaro igoti augire maundu ni matatu na gikuyu iyo ndena right ya kuga undu ucio wagirirwo kurehwo haha ati undu wothe ukonie healthcare mundu ageria guthaka na bia icio options icio ri she apply immediately tondu twathondeka undu ukonie healthcare ya bururi no arugama uyu ni undu umwe president withu ingenda kumunyita mukode ati you have done well, implement UHC as per the proposed plan and you have my full support. Na andu othe a Kenya ona gutwika hena ruo amwe makuigua mataraiguaga tondu hena deductions additional, this is a move in the right direction. Thank you muno. Kaya kurathima kwi hene woni wakwa hujuge mundu angirihagira no ni undu wa matha edikero dutagwo ni mucara ko waingira ugoka weni ndungetwira matua kejigaga kamurimu kangigoka no ni tondu gukiri mawatho na ni kuri sheria turacira bacio tukirekereria mundu gwitwo Buthia twina ndagika imwe tu na nigetha turikie yes ndagika kwemwe ngomio ya very special way jehere horo-ini wa Kenya na juge horo-ini wa international politics juge ni kiundu giatha na nitui kwina bara irathi na mbere bũrũri-inĩ wa Israel na Palestine yes juge bũrũri wa Israel wina right ciothe ku fight back ni uria mahoritwo ni bũrũri wa Palestine makiuragirwo andu ao ngiri ĩmwe na magana mana no nituonete mbica njũru itarĩ ya tha ya ciana na atumia na andu matari na ũhoti makiuragwo na nginya amwe me thibitari thirikari ya Israel ikihura bomu nginya thibitari juge ni ihinda rikinyite mabũrũri maranirie kuoneke na andu mahoe Ngai
bare thire to ni muno turonaga videos kwa social media ciana cirathi kuirima rimwe ciana kuhigana rimwe kindu ciana 4 years and below ni undu muno yes tuke ni forori ugithira ciana cikininwo ruriri generation nyime kihero ni undu wa kiria njuge ciana ni very important na she very innocent kegeithia andu othe akuria gutawaga ila hindi yenge asante kaya kimurathime ni ngatho muno mundu gwitwo Buthia na Muthiora ni ndakena muno. I had a very good time gukorwo hamwe na inyuĩ tukĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bũrũri. Ngai amũrathime na thiĩ na mbere gũtungatĩra bũrũri nĩ tũmwendete. Angĩkorwo nĩ mũikarĩte mũtacemanĩtie na kiugo kwendwo ithuĩ nĩ tũmwendete. Thank you. Na tukamũtĩa na tũtiaga that for granted gũtuonera kahinda. God bless you so much. Na nĩ tũmane hĩndĩ ĩngĩ Ngai atũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari, twĩkĩrie thaa ithatũ tũkĩtie ndagĩka ĩmwe nĩ tũgũcokereria tũkĩingĩra ikareka rĩa kerĩ. Ndĩ mũgeithie mũno nĩ andũ aingĩ no nĩ mũkũmathoma nĩ ũndũ wa mathaa but mumesalimiwa sana. Twageithĩka. Asante.